Kuringana na riboti ya TIFA ya kuhinga mwaka gicunji kia 56 kia Akenya marauga mwaka wa 2018 urari muuru gicunji kia 43 gikiuga urari mwaka mwega no gicunji kia 1 harĩ igana gikiremwo ni gutua wega kana uru wa mwaka ucio. Mamwe ma mathina maria magomeire Akenya mwaka ucio ni hamwe na ngarama ya uturo kwambatira, wagi wa mawira o hamwe no kunderu wa mieke ya kwamukira ngombo kumana na watho mugathike wa ngombo. Ona kuri uguo Akenya no metĩkĩranĩtie ati mwaka wa 2018 urari mwega gukira wa 2017. Undu-ini wigi igeranio gicunji kia 55 maugite ni makenetio muno ni uri igeranio iratabanirio ukiringithanio na gicunji kia 2 harĩ igana kia aria matakenetio ni uri iratabanirio. Harĩ mbara ya ungumania Akenya makauga President Kenyatta ni utongoretie na gicunji kia 76 akirumirirwo ni mutongoria wa thitango cia muingi Nudin Haji na gicunji kia 69 George Kinoti akirumirira na gicunji kia 65 mwisho ari ruhonge rwa borithi na gicunji kia 25 harĩ igana. Akenya no mendikithitie njira ndiganu cia kũrana na mbara ya ungumania iria ni hamwe na kuoho kwa andu megatu aria maungumania, gwikio ngono kwa ekuirwo o hamwe na macira ma ungumania guthikiririo na njira ya naihenya. Riboti ino oho igathũrima ukinyaniru wa cioneki cia Kenya cia mwaka wa 2018 kuria no gicunji kia 52 kia Kenya giabangite gukorwo ikiambiriria biacara no gicunji kia 28 kihotete. Gicunji kia 33 makienda mawira meru no gicunji gia 11 mahotete kumona. Gicunji kia 23 makienda kuongerera kahinda karia maikaranagia na mbari ciao no gicunji gia 14 gikoretwo gikihota. Akenya gicunji gia 9 harĩ igana mari na kirigiriro gia kuika kana kuikania no gicunji kia 4 harĩ igana mahotete gukinyaniria. Ona kuri uguo mwaka wa 2019 gicunji kia 44 ni kiri na mwirigiriro ati ni gikajia biacara kuria 28 matiri na kirigiro o giothe mwaka ukite. Riboti ino ikitwo icigo-ini ciothe cia guku bururi-ini na hakuhi muigananu wa athuri na atumia. Ngiribotera metha ya mohoro ya kameme njitĩkaga Njuguna Wang'ang'a.